Thank you muno twacokereria nitafadhali kwa dheroka nyingi twa Mwangi wa Munuku. Tuna Pastor Paul Kagunya na Dr. Rav aka Samar Mau. Ani athuri ara marautwarithia na njero kaigua njero ni njega na twari horo wa wendo muno makiria uhoro wigie kihiko. Ra tugwitigirira ati nikianyoroka na twakinyorotha twakorwo tuikara kundu kwina gikino. Dr. Rav. Yes. Tona kirie kwenda twacukaria unjiri atiriri. Tene tutuka ithuri Africa sire ni hinya muno wake akurire sorry ni hinya muno geria mutumia ni amwendete na rugucie tutikiri hau riu ni tutuikete andu tukiwa na andu na githungu civilized na ndaheteria mutumia wakwa ri ona ko ndikota gwikara hau ndimwire sorry ri ni wona akihe sai kiroko ndathi oko ndina ekari gikinya wira-ini oko ndi ona gikinya stage oko ndathi na matatu kakimwandikira kamesika mwira thengio tuguo pastor atwira ati ni ida rure kinye tokoro tukioya initiative ya turia thuri ya ukoro ineni wa mbere kuga sorry tondu so ndeka it doesn't hurt no tatufati kukinya hau kuga ni sorry maundu maundu mathira kana gukiragiriria tondu mundu kirajiria ati andu makira na mathina ati ayo imeisha ati thukuci kindu kiu nikio mhatha iyo imeisha mundu ekonoma arakimahinyiririo uga iyo imeisha but koro-ini ri no marathi na mbere kubiriria ona rute tukinyita kwa thuri ati tukaitura kuri atumia nima sorry ni agirwo ni kugwo sorry no kihinda kira kiari hotene ri gikia andu matiugaga sorry kana kurekerwo ona thaa ici ni kuri mataugaga na nie njugaga ni undu wa bata muno nie ni njugaga sorry hiteirie mundu no riu ri sorry eno yugagwo ri ni kuri sorry gwikaga ino ti sorry urenda kumukenia tu uge sorry uhoro ucio thire kuri sorry enda ni sorry ariri ya gutigira ati ona ngorweri ukutihitie muciri ni yakorwo ikigwa mundu uyu ni maniajira sorry na ti akujira tu ti akumura tu akene sorry ni agirwo ni kugwo na sorry nginyaniru tondu ariri iyo ni horohagia maho ni horohagia maundu na kuga sorry ikoragwo tari kwinyihia ni wamenya ni ukuhititie no ni wauga ki ni wauga sorry no kaigi ukoraga atiriri andu aya ari kaundu kau gatikwanjitie hau kaigi ukiaria na kapu maguthukukagia magutwara kaundu kau tiho gekwanjitie hari no kangi thutha na kangi na kangi ni akuga ndirekire uguo ni undu wao ndirekire ni undu wao no riu tungimenya athuri tora matwirorera arume kiugo sorry ni kihorohagia ndeto icio ona ni hekwanjia ni njira ni kuoneka ya haria mukwandia ndeto icio nigetha uhoro ucio horere tondu sorry ndi kundu hatigi ona oko ndi kuma na kanua ri ni undu wa igwe tukoragwo na arume tweka undu ndutumeka SMS ndwike kaundu gya gutuma koneke ki ni waigua kana oini murehere gacifu umurehere gacifu na riu hau ndeto ni cikwanjia gwikatia ni cikwanjia kwario handu kwenda kuga mutukatiri kugite haria hekwaririo ndeto icio ri ni henda harorwo muno tondu ta riu ungira mundu rume uke ndenda twario katene ona wongirwo uguo Mr. Mwangi ni uke ithuĩ ndũĩ o harĩa ngugĩte nĩ tũmburĩmagwo mũno na nĩ twamenyete kũmburĩmwo mũndũ ũcio ndangĩũka tene na atumia arĩa matwĩrorera nĩ moĩ ũguo na arũme arĩa matwĩrorera ũngĩrũke tene handũ tũrenda twarie mũndũ ũcio ndokaga nĩ ũmenyaga hau harĩ kĩnjikĩte koguo niĩ njugaga atĩrĩ he kaũndũ tugaga teachable moment eterera kaũndũ kau kere ũndũ wĩrehe no korwo nĩ ũrakunga mũno rĩ umanie tu tiga kũharĩria mũndũ tarĩ mbunge ũndũ ũcio ndendaga kũharĩria mũno nĩ uguo tu atĩ nĩ mũcanda biru nĩ yatũmwo iuguo ne kaume nekerehe twa tondu riu gwita mundu kwanja guthie bedroom kwariria hori ni ndirekomenda gogu toro gukiaga indu cio ngirega kuingirana uria kana gicori yare kuingira mweri wa kwaria undu ucio ukire thina ni njaga toro koguo ni njira mundu ntwarie muthenya ntwarie thaa ici ti atete riria toro urie niguo turena na ukira uranjikire atira riu sorry ni njega kuguo miena eri ni kuria atumia ana matauga sorry kichwa ngumu kichwa ngumu na riu tumundu tu twa muciiri tuthia uguo kugite tuhaicaniriire na githungu metaga resentment urikiririe tu maundu tuingi no riria miario ngi ukehinguke uguo ni tumaga tukahota kwaririka na sorry ni ndega ni njega ni yanjagia maundu macio nigetha tundu twanjie kwario karia kahindi wengi ni tuguka tuingi na riu mwaritie muri hamwe uguo
ndeto ni hotaga gucubika tondu mutikota gutinda na maria marega gucubika ri reke mathie na hau mbere ni muri aria hindi ingi uguo sorry uri arume ugai either to civilized or we are not tondu riu ni kuri mundu ugithoma na ngoro ndi athomire kiu ni githomo kia ngoro kia hakiri tondu ngoro wauga uguo sorry ngoro ni yahoro hana mundu macio ni mekota gucubika okahora na mieri ni kwata kuiguo koguo ni kuga wiri ndi ku discuss undu uria wi mbere yani tondu maundu ni maiki tondu riu ungigithie gukome na mundu ucoke uge sorry riu nona sorry mwe ni ciaga kuiguika ni kuri sorry ukuga no ndi kuiguika na enda kuga uga sorry tu uga sorry sorry kisata kuga urone kwa utakuga sorry tono watungatirwo wega kana watungata wega ndo no takureherwo inegene muno na riu urona tare da sorry icio nicio kuga sorry ciuga gwitari cia kiro kamara sorry sorry icio imwe citire no ritu uga sorry njega sorry iraiguika ya karamu ona no andike SMS kwanja ni njega muno tondu ndumwe miario ni rega kuma kariguo urauga niki ukaigua tonge gwaka no ringe mundu no ruga sorry maundu macio majagia kwaririka basa tuli atiriri atumia ni moga muno kazi rĩu atumia mwarire kanitha-inĩ ni waingi rĩu njire atiriri mohorera gũkũ rĩ nĩ marehaga mathĩna tarĩu ũngĩkorwo mũrĩ na thĩna gwake mũciĩ mũtumia rĩ oka kanitha-inĩ guo nĩ kũrehe thĩna wake nyike kana aguo nĩ gũkururia mũthuri amwĩra hapana gũkũ nĩ gũthũkire wee ũkabatara kwarĩria mũndũ andũ aingĩ rĩ arĩa mekanitha nginya arĩa matarĩ rĩ na arĩa njiguĩte gĩgathĩ nao rĩ maiga ndetha handũ kũgĩa na thayũ ona ũngĩthiĩ na gũkũ Arboretum thiĩ na gũkũ Uhuru Park tũratumia mũndũ eika ereketie na gacuka ati kũhoya nĩ gũkira na ũngĩmũria ũkwĩra njũkire gwetha thayũ na atumia aingĩ na athuri matithia werũ-inĩ gwetha thayũ mũthuri ũyũ okorwo nĩ anyuaga gũthiĩ kĩrabu okorwo nĩ mũhonoku ndoĩ gũthiĩ kĩrabu ndoĩ gũcia ũhoro nginya gwĩ pastor nĩ athuri anini mũno na ndiũĩ kana nĩ erĩ kana nĩ atatũ harĩ igana magĩthiĩ gwĩ pastor kũmwĩra na mũtumia ũyũ wakwa warĩrie ona mwĩ kanitha-inĩ ũguo gĩtũmi nĩ kĩĩ tũtwĩra atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma rĩrĩ tondũ wĩ kanitha-inĩ twambie twarie ũhoro wa arũme acio me kanitha mũndũ nĩ mũhonoku mũhunjia ũmwe nake nĩ mũhonoku no ndarĩ na nĩ tũkwarĩtie ũhoro ũcio atĩ ndarakinya hau kuga atĩ nĩ ngũthiĩ githĩ ti mũndũ metani nĩ ngũthiĩ kũmwĩra mathĩna marĩa megũka mũciĩ naturally mũndũrũme ombĩtwo no akue maũndũ mo naturally na mũndũrũme wothe nginya ithuĩ twĩ haha nginya mwanake ũyũ witũ tũĩ nĩ tũrĩ stamina cia kũhota family na issues cia family na nginya no ũtuĩke best couple wa mũndũ mwĩkĩre nginya ũkahurũka ume mũhuro wa riũa na mĩaka igana rĩa kĩndũ atarĩ oka gũkwĩra family hana no mũtumia wake ũcio ũtigĩte best couple kũrĩo mũtumia ũcio atũraga kwa mũtumia waku na ndĩrona Paulo na njĩra njega mwarie na ndadi amwarĩrie we werwo ndũhota kũnjĩra bado kũnjũria nĩkĩ ndaiga ũhoro wa mũciĩ nawe mwene mũthuri ona angĩigua mũtumia nĩ arathiĩte kwa best couple kana gwĩ mũtungatĩri arehaga inegene nĩ wathiĩ kũruta mathĩna maitũ na nja mũthuri iria ciothe rĩ akoragwo eyoete ndarabatara gũteithio arabatara kũ give out substances athuri matiĩ kũheana na tarabu ya nĩ gũtwĩra kana ũrĩa o wothe na arĩa maratwĩrorera arũme moĩ kũ give out substances mũndũrũme no othe 10,000 in 1 hour no ndangĩaria kiugo kĩmwe ya kĩhiko gĩake ona ndagĩka ĩmwe ngoro yake ona ĩkorwo athuri magĩkuaga marĩa arwaru na nĩ aigua ruo rwa biũ na mwĩnanga nĩ wa drive na hĩndĩ ĩyo mũtũ ũramwaria na thutha ũramũrĩa ta kĩndũ kĩngĩ na ndangĩnyua nginya painkiller mwĩnake na angĩhota kũnyua painkiller nĩ aige ngari handũ betũrũ-inĩ athi na hau agore amerie kĩnjaro athuri nĩ maĩ kwĩihũria no kwĩihũria kũu na nĩkuo athuri tũrakua nĩ tũrakua mũno nĩ tondũ wa kwĩihũria gũkũ mũigua Njoroge-inĩ ĩrĩa akiuga atĩ wana mĩciĩ tũburi tũingĩrĩ twa arũme tondũ athuri rĩ twĩihũragia atĩ kaũndũ gaka rĩ na mũthuri kuugaga ndahĩtĩtie utiri muthuri we muoyo no randora no tarandora mũndũrũme wothe wa mũbuto nĩ arũme anini maigania mahĩtĩtie so kĩhiko kĩngĩgwa athiaga kwĩra nyina nĩ njakirie no ũyũ nĩ ndĩmwĩraga mũmwarĩrie mami nĩ ũyũ no hĩndĩ ĩyo tondũ aiga nĩ ũyũ we mwene ena atumia nja
koguo athuri twihuragia ati ithui na then muthuri wothe approvaga long approvaga light muthuri approvaga muthuri wothe approvaga light I approve apple muthuri wothe na approve ni maite mudrume wo ona gikorwo akorwo biu hau iguru hau aima skado ya thira acoka na muci akore thitango ni atwara kuria ciari iga nire keide mwire uyu mutumia ndemwiraga na nie ndikwenda gukua tene mundu akengia na mundu ucio ndoge nagio we newe wakorwo waganuine no wanyitwo na thimu cina mahia ndangiaria umagia atiriri nihititie mandiko mekaga atiriri ukindo cia mundu karau no kinya munyite migwate ucigie nacio atumia ni kwenda kumunyira thiri hanini no kororo ucio wa psychology wina mundu gwitwo Dr. Rafi tabasta ni kwenda gustuika mundurume ndimwire wega ungienda muthuri waku acenjie riu ngoja hare Paulo ratwandiria riu de Paulo Paulo igaga he mangai ri nyumitwo mane makwa hane akwa nie mwene ungienda indo cia mundu karau muhe migwate munyite ni ukogia nacio wenda muthuri waku akindirie na agena thayo nawe na ndukahinja ni asas ndukarwara ndugetha mundu ma ukuhe gikeno ntondu gwaku ni kiagire itikira kumenya muthuri waku anyitagirwa nutire jamba itari gikere gya kunyitwo menya muthuri waku anyitagwo na wamenya kutikumuikarira ndugathi kwa muganga ndugathi wero muna bia ati wero ati ureheritwo na thura cia thiini abana umenye tu muthuri wakwa kirendete nikina na kiwa ngiona wakwa gwethayo menya kire muthuri waku endete na iko no hote kumuhe gwendete withingiririe tu tigirire na thogora wothe no aneana horo cio na ti horo andu mangeje ciria ati no ana hau thiini he kindu muthuri endete rigi muthuri waku endete kuiguo arie mugakira we muigue tu nigetha thayo ugie no hindi na kuja ri andika message torie muthuri waku o muthenya mutumia agitoria muthuri wake igue ena kuja nginya ndangiuma wira wa garaji kana wa gwaka na toyo turaruta wa utangathi na wojia ndangiuma gerere kunywa kahwa na mwiritu message thimu yake iri cigira muno cia Safaricom anzia WhatsApp cia group ile gira jamuka hi sweetheart umeshindaje tikumuria wiko ikitegua kugukirite oguo tiga ko urathi muno mukugiana andika ndumiriri na muthuri waku no kinya ndangiona ndumiriri gira ndacoki hindi muthuri wa muihuria we mwene kire tumaga nigetha ndekie horo yo tondu na mathano maragithie Esther kire gatumiria atorie muthamaki na hama nire muna tawa muthamaki mandiko miga ndagire favor aingira Esther ithano mandiko miga ndathire ko akiru ni kie kwenda mutumia ucio akimenya thina wa muthamaki muthuri wakwa ni hama ni uyu na tondu kumuheria rite njuge eherie muthuri uyu aigire muke gwakwa murie na hamani magithiria mbere mekuwa kiurio niki ungienda ona nuthi uthamaki wakwa no kunengere nuthi utonga wakwa akiwa ehe aikonde na hewa hariwe rucio moga na hamani rite rero thoririo niki ukwenda regire ata hekere tuthumburite muno na yahudi tuthumburitwo ni mundu uraturaga na ututhirira uru na tondu wajia aikonde ngitefika ni ukunjekira twahoda hoya utuherie mundu ucio muthamaki akiuria no akirwo ni uyu mandiko miga muthamaki mire nyumba yo ya kurira agithie kama gunda wa thukuma ni kumaka no menye ni wega nyamenyaga mundu ro wothe ukutogoto ni Esther muka wake no ya kumunina mandiko miga agicoka agikora mundu gwitwo Hamani athuritie maruhe muka ciero akimwira koguo tondu wiho ni ukundunya mutumia ndire muoyo ukarabore wathondekeire Mordecai thio kambirwo ni giatumire mutumia akuire ngoro ya muthuri wake muthamaki akimuheirio atumia no kinyo kuwe ngoro ya muthuri waku ndangĩigua kindu kingi na kuja kuwa ngoro ya muthuri waku no ngeremwo ni uguo ona tungikuhoera tuithirie maguta ona amara mendigwaga na maratindikwaga na marakana magana ku ona kungikwa atia utigacenjia na hiyo tamutungatiri ni wega witikire ngoro ora muthuri waku mekuwe hari the connection ikoragwo iho watinia connection kigo yaku ni kurehe break gikurehe thitango amereriri kuria magikunyita undu na magikona leo ni nyitikaga kuria banana kanitha wa Christ Covenant out teacher Sabre na nikuo ndungatagira rungu rwa apostle wakwa baba wakwa wa kiroho apostle Ndikatia na nie mwana pastor nyoni taga thini wa Facebook Paul Kagunya
na nä nyitikana namba ya thimå o ä rä a ngå heaga 0729 88 94 21 kibogo mwanje gä rä kenda inyanya inyanya kenda inya 21 na ngicoka kuma thini wa studio ino muthenya wa muthe wa Jumatatu ni ngwenda gukwaithia mutumia wa njiarire ta nyina wa mugo ajiri akoragwo haha hindi ciothe thaa 2 cia rucini nginya ritu rathi gutiriha akinjindorera ni ngwenda kumugeithia mamitu munjiari iria kurathimene tondu wa guciara muthuri uyu uraria muthenya wa umuthi mutumia wa my brother nyina wa Mbui nyina wa Kinyanjui manjiriragira hindi ciothe na mutumia wakwa Jane ari kuria kirigiti ya murathime na ni gucoka heo kanya ni mundu gwitwo host wakwa anjitikirie ndimwire Juma eno iroka rucio keri gatatu kana gatano Juma hara githura 45 mukawe tako Peace Arcade Hotel second floor tugakorwo ho ithuothe tucomanetie tukienda gwika kindu gitagwo tea party ni tondu wa hiki wakwa nie mwene ona una ngeria ndeto nyingi uguo ni ndirenda kwa office tikiko giakwa thutha wa ikara mutumia wakwa miaka 12 nigetha hota guthikira kiu kia maguta wengi mo pesa pa wena guarantee re gutie kundu agithi ene rewi Thank you muno Dr. Rab. Yes. Na turekigwe ko kia mwisho no giture mundu aikunda ikunyita atia. Giako kia mwisho ni kwira mundu ikihiko-ini. Mundu marahanika hari ari ti muthina. Thina ni uri uraigua. Ati uri urahanika hari ti muthina. Thina ni uri uraigua mawigwi maku ma ngoro. Koguo tukitwa gucenjia tugucenjia mawigwi maundu macio mangi ndi macenjia. Nie namba yako ya thimu ni 07 04 2020 64 jokere 07 04 2020 64 alafu page ya Facebook Sam Dr. Love. Thank you muno Dr. Love na Pastor Paul Kagunya ni mahinda mau magithikira gutuhe na mwanjariria na mwatwariria na mwariria mwiroreri wakwa na gakiuka we mwiroreri ati wiki ino ndugukorwo ukiri na mathogota ati gutiri undu uguthi na mbere muru tondu tai kwira kionia kia micii ni kwaria no kondu kumwariria ri tathi na hau iguru balcony-ini wandire fiuri okwenda kana ukiwekera muandike mathira maria mothe wina mo kana maundu maria mothe maraguthumbura na tugicemania nawe next Monday ugakorwo andu wakorwo ukinyeta handu ungeruta moyo ninge tumogwa manu kwita bari maiko gwatheruka na hu niho twakorwo tugitirihira tabarira ino gacokerie ngatho muno uri okuhea mwirokera umuthi itagwo Jose kana Valencia na akihegito ayigi tenitare pastor wa hikiwa mafefe-ini gacokerie ngatho muno ni gukorwo akindira na njira njega na hau niho twakorwo tugitirihira tabarira ino kigirete muno feel kabisa good